Nĩngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ ndiramenya nĩ kamera 1 2 3 kana 4 nĩngatho mũno nĩndamenya nĩ ĩrĩkũ nĩ no Wangari Mũngũi no Wangũi Mũngari kana Wangari Mũngũi Wangari Mũngũi njoki ndimenyaga kana we mũhĩrĩga ũrĩkũ no nyona hana mũithĩra andũ no nĩ arĩ gĩtwĩra nĩ ũndũ ũhoro ũcio nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio ngetha tũthira mbere kwaria nĩ tũraria na mũthuri twĩna ke thĩinĩ wa studio na ndakorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ona he mũndũ wanjũria kĩũria na he mũndũ wanjĩra ũcio nĩ mũthuri ti thamu nĩ ngatho mũno mũthuri ti thamu he mũndũ ũngĩ nake wanjĩra nĩ thayũ njĩtagwo Wanjikũ Mũnjirũ mbarĩ ya Ngeca ndĩthĩka ndĩroria kana mũtumia no ahike arĩ na ciana ngima thayũ ti ngima nĩ ngima nĩ harĩ kang'ũĩ harĩ igũrũ kĩu nĩ kĩũria tũgũgũcokeria na tũgĩcokagia kĩu hena kĩũria kĩngĩ kĩa igongona rĩa kũruta mbũri ya hako ngĩrutĩra kĩhĩ gĩakwa rĩthiaga atĩa Kĩmani kuma Kanunga Kĩambu Gĩthogoro Kĩmani gĩkĩ andũ gũcokerio nĩ Mũtonyi gĩkĩ gũcokerio nĩ niĩ cia kĩama ciaragĩrio kĩama-inĩ cia kĩama nĩ kĩama cia gĩthaka nĩ gĩthaka na cia kĩama nĩ kĩama-inĩ kĩu ndigũgũcokeria haha rĩu koguo kĩrĩra kĩu tũtigũkĩhe nginya amũmbia itũ koguo kĩu kĩhana ũguo nĩ kĩega na tũgĩcokereria he mũndũ woria kĩũria no tũtanamba gũcokia kĩũria kĩu Njoroge Mwaũra kanjĩra thayũ mũcera witũ kinyĩria cia thayũ kũrĩ mũrũgũ wa Kĩmari na Wangari ũranegena nĩkĩo ũrona ngĩruta nyamũ ĩno ya matũ thayũ mũcera witũ kinyĩria cia thayũ kũrĩ mũrũgũ wa Kĩmari o hau ha mũtua rũru Gĩkũyũ atuithagĩria gwake mũciĩ kana nĩ rĩcemanĩrio ihinda tũrĩ marangĩra igĩkĩ ngwĩcia nĩ wega ũmũcokerie Njoroge Mwaũra nĩ mũcera witũ no wana hau haitũ ingĩbatara gũtũmana na ihenya na tũnyamũ tũtũ tuokire tũng'ombe tũtũ maraikarĩra rĩ nĩwe ndũmaga koguo mũcokerie kĩũria kĩu nĩ thayũ mũtua rũru Gĩkũyũ-inĩ wakoragwo mũndũ atuithagĩria gwake mũciĩ hatiakoragwo na handũ mwathiaga gũtũngana nĩkĩo itaũthiaga nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga no nĩ twaumire harĩa mekagĩrwo matukũ macio ma tene no ũhoro wa kĩama kĩrĩ ũhoro wa kĩama mũno no ona kĩama mĩaki ĩrĩa yakoragwo kuo mũthuri etanaga hake kamũtitũ-inĩ kena gwake mũgũnda na gũtiakoragwo ũrĩa ũthiaga ũkona atĩ nĩ twatũngana tũrĩ athuri aingĩ atĩ kwĩna athuri maigana ona maraheo kĩama ngakoragwo rĩngĩ nĩ mbũri ĩno ya o ũcio tu ũrĩa ũrake arahe athuri kĩrĩa kĩama araheo kĩama nĩ athuri na gagĩta kwa athuri arĩa angĩhota gwĩta mũtua rũru nĩ ũgarũrũkĩte na reke tuge atĩrĩrĩ kĩrĩra nĩ gĩkũraga na rũrĩrĩ nĩ rũkũraga hatirĩ mahĩtia gũtũngana handũ hamwe nĩgetha andũ makĩgwatanio ũrugarĩ ona mohĩganie ũmenye nĩ tumĩte mũkaro-inĩ twarĩ wa Mũgĩkũyũ tũgoka twehereire maũndũ ũrĩa twamekaga tene ũguo rĩ nĩgetha maũndũ macio macoke rĩ nĩwe ũtonyetwo ndũgĩra ũkamenya kaũndũ kamwe rĩ na ũngĩ na hau rĩ mũgatũngana mũgathondeka mwaki nĩgetha matukũ marĩa magoka rĩ tutikanetwo oimwo nĩ irĩ kana mora huho ũrĩa wĩragwo atĩ angĩrothwo na riũa gũkorwo atĩ we ona matukũ marĩa ũtagakorwo kuo rĩ ũgetagwo mũtigairĩ ũkeragwo angĩroma makwega kuraga nĩ mũtigairĩ na irĩri tondũ nĩ atũtigĩrĩire irĩri rĩa maũndũ marĩa akorirwo atũruta rĩu koguo mũcio ũroria kĩũria na ũroria kĩũria kĩega nĩ ngatho mũno reke nyambe ndore nĩ amarĩtie kũgerera Facebook-inĩ he mũndũ ũkũragia rĩ o ũgĩthomaga mũndũ wene kũingana ciana ng'ima na harĩ ũroria ũhoro wa karwĩmbo karĩa ka wagĩtwa ngũinaga ndikwenda gũkarĩkia ngwenda gũgatiga kahana ũguo kahiti mwana arĩ ruo ndũngĩrĩkia kana tũrĩgĩta wagĩitwa nĩ wagĩitwa nĩ mũrata wakwa nĩ kanini gatingĩhota gũka haha no kaine rwĩmbo rũu wega mũno ndikanyũngia gĩcokero hanini o harĩa ũgũkinyĩtie ũgĩtia atĩrĩrĩ hiti mwana arĩ ruo ta ũrĩa wakwa warĩire na ũrĩa ũngĩ ũkiura kũgũrũ ndathire naya rũgũrũ ngĩkora njĩria kĩrĩra
Kuririo niki nĩ gĩcũrũ woka kũndiria gĩcũrũ atuire mwĩmbĩ ona niĩ nduire mang'u ogucagia rũkingo ta mũrũgũ kwera tũrĩma ona ciugo ingĩ cia gwetwo hau thĩiniĩ niĩ nĩ ndorĩrwo hau no ti ũhoro. Haya rĩu rĩ Elijah Gĩthua Mũnyugi nĩ ngatho mũno kĩnjĩra wĩ Pundamilia mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Steve Kim kĩnjĩra wĩ Somalia Amoka Cherase akanjĩra tũrakuigua wega ta wega. Darin K akanjĩra Hope City is well represented akanjĩra Rocks na following na gacoka ageta Helen na Kĩanda Njũgũna na Amos Gĩcamba na wa Kĩamara comedian nĩ mwetwo na Annie Buto nĩ ngatho mũno wa Kĩamara. George Bote akanjĩra thanks for the show, it is indeed so educative and informative towards our tradition. Marked present for the show from Gakoe Githunguri sub-county Kiambu county. Nĩ ngatho mũno George Bute arĩga tabarĩro nĩ njega nĩ irathomithania na ĩno horo mwega twerekeire maũndũ-inĩ maya ma ũndũire witũ. Wa Kĩamara comedian akanjĩra pray for me song mwebebania Bahitoni wisdom asa gũthiraka nyĩmbo tabarĩro ndĩrakagwo nyĩmbo tabarĩro nĩ yakĩrĩra. Benson Dabia Mũcera nĩ ngatho. Sheriff Kamau nĩ ngatho ũkĩnjĩra nĩ thayũ twĩ hamwe njamba citũ Nyawĩra Nguyo akanjĩra thayũ Salimia Mũrũgũ Kĩmari nĩ Nyawĩra Nguyo wa kutoka Rũirũ ũcio nĩ wa kũrĩa hakuhĩ na gwitũ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na maitũ gathiũrĩrie kũnjĩrĩte ngũgeithie na nĩ ndiganĩirwo icio ingĩaga gũkinyia ndingĩona gwa kũinũka na nĩ tũkwarĩtie na mũndũ wĩtagwo Karanja wa etagwo Kĩmani wa Karanja wa Nduta. Kĩmani wa Karanja wa Nduta. Kĩmani wa Karanja wa Nduta mũcohori wa gĩcande wa kũra. Mũini wa gĩcande wa. Rũciũ nĩwe twĩ nake mĩtambo-inĩ tũgakorwo nake mĩtambo-inĩ. Tũkamũkinyĩria cia thayũ. Na tambe tũkinyie ciũria hau na twĩkinya ciũria hau rĩ he mũndũ ũkũrĩtie haha kĩũria thĩinĩ wa SMS ya studio. Namba yakwa nĩ 0777 kana mũndũ no ahike na ciana 145 161 0777 145 161. Ndinekirwo muthi nĩrũkwaro tondũ wa kaũndũ keho no ti horo no njugire no ngũmĩgweta 0777 145 161 kwani iko nini rĩu rĩ he mũndũ wĩhahororia atĩrĩrĩ no ahike na ciana ng'ima no uhike na ciana ng'ima no uhike tondũ nĩ kũhikagwo no rĩrĩ no nyende mũndũ ũcio acokie mũkwa wake na thutha oria atĩrĩrĩ ciana ici aciarire rĩ aciarĩte na kĩ na mũndũ na mũndũ mũrũme handũ ĩtiguo no ndamũhikirie ũria atĩrĩrĩ agire kũmũhikia nĩkĩ ũria kĩũria kĩu rĩ acoke oria atĩrĩrĩ maitũ rĩ nyina ũrĩa mũciarĩte rĩ nĩ mũhiku haya na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhiku tondũ akĩrĩ na mũthuri rĩ na nĩwe ithe rĩ nĩ agũrĩtwo ũrĩa mũirĩtu wa Gĩkũyũ agũragwo kana nĩ kĩheo kĩaheanirwo nyita mbahaca ĩno ũrĩa andũ mathiaga ũthoni makorio atĩrĩrĩ mũkĩte atĩa magakiuga nyita mbahaca agĩkorwo andũ arĩa me mwena ũrĩa nĩ athuri kana nĩ athuri na atumia maremenya ũrĩa mareka rĩ nĩ makĩũragia atĩrĩrĩ tondũ mũirĩtu wa Gĩkũyũ twambagia na thuo rĩ mwate na harika rĩ ciha haya mbũri cia mĩrongo cia kũgũra mũirĩtu rĩ abo nyitĩrĩrwo hau kanya-inĩ tondũ rĩu nĩ wahutia arĩa nĩ wahutia gatiritiri orara ũrĩ o hau rĩ angĩkorwo mũirĩtu ũyũ nyondo ciake nĩ cia gwĩte rĩ akorwo hihi arĩ mũkoma thĩ nĩ aciarĩire mũciĩ rĩ ũgĩcoka mũgĩthiĩ mũkĩonana nake na kũu na mũthũ ũkĩrenga ũnjiri rĩ nĩ ũgetio ya ũici nĩkĩo gĩatũma ngũtinie tondũ harĩ mbũri ĩragwo atĩ ya ũici nĩ ũgetio na mũndũ ũyũ tene nyondo nĩ ciakĩgwĩte ndũngĩtio ya ũici ũmenye ũici rĩ wĩtagio wathiĩ kũgũra mũirĩtu hihi ona mũtikarĩte nake mũno kana tuge ona akorwo mũikarĩte mũno rĩ wari horo wa mĩaka 2-3 ĩkĩo na mũciarĩte kana gaka kamwe rĩrĩa mauga nĩ mũgũthiĩ ũthoni rĩ ũgagĩta baba wanyu na maitũ kuona andũ maigana ona mũgathiĩ ũthoni rĩ mwauga atĩ muoka tondũ wa mũirĩtu ũcio rĩ mũrenda kũmũgũra rĩ mbere ya maũndũ mothe mweragwo igĩrĩra igu ici haha mũire kĩ mũire
nĩ muire muiritu witu no nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku ngĩkũrĩha kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie ũngĩona gĩkanja no menye ndĩrerwo tume kũhikia mũtumia wĩna ciana ng'ima rĩ kĩũria kĩa mbere kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ ciana ici rĩ ciaciarĩirwo kũ nĩ ciaciarĩirwo gwa ithe kana kwa nyina nĩ ciahatĩirwo mĩruru haya nĩ ciatuithanirio na ithe ũrĩa wamaciarĩire haya tondu agĩkorwo nĩ kũhikia mũtumia wĩna ciana rĩ no mũhaka ũmenye atĩrĩrĩ hena magongona maigana ũna ũgwĩka nĩgetha ciana ici ihane ta waciciarĩte itikanakinye handũ ũgacikuaga tarĩ ciana cia gũcera nacio kĩrĩ na mũtumia waku ngatho ugo horo tuhe namba ya thimũ twĩre kũrĩa ũtindaga twĩre mũndũ angĩbatara mabuku maya wandĩkĩte na mangĩ angĩruta kũ nyũmba itũ nĩ thayũ kwĩragwo kĩana gĩa cama gĩtiganaga mahinda ma mwene nyaga rĩ matirĩ hĩndĩ manyihaga macio twaheo nĩ maiganu tondũ na rũciũ no tũgagĩũka na tũgatereta kĩrĩra njuge ũngĩenda njano ĩno ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ no mĩone kuma kũrĩ niĩ kũgerera ng'enda cia Gatua Ng'ongo Facebook kana ona WhatsApp tondu no twarani na thimu ya 0786 750 455 kibugu mugwanja inyanya ithathatũ mugwanja ithano kibugu inya ithano ithano ũngĩka ũguo nĩ tũkwaranĩria na tũrĩkanĩre tondũ no gũkorwo na njano ingĩ ũngĩenda gũthoma ciraria ũhoro wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ thayũ na njuge twakinyanĩrio nĩ nyene no tũgatũngana gĩcoero gĩkĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩcoero njuge nĩ thayũ nĩ thayũ mũno nĩ twarĩkia na mũgeni ũrĩa tuma nake mũgeni ũcio tuma nake etagwo Mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari namba yake ya thimũ nĩ yakũhe nĩ 0786750455 0786750455 na niĩ yakwa kĩũmbe nĩ 0777145161 TikTok nĩ Mũthamaki Togno Facebook nĩ Mũthamaki Togno TT Mũcera witũ Twitter na Instagram nĩ @President Kĩrũma na mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Gĩthũngũri nĩ ngatho ndanyita ndũmĩrĩri yaku na ũgatwĩra twerekeire mwena ũmwe tũcemanie mahinda mangĩ twaheo nĩ mwene nyaga na njoe kamweke gaka gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ Njoki kũrĩ Wangari na Wangari ũcio ũngĩ wa Rũkwaro nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mĩtambo na njĩra ĩrĩa ĩgwete mũndũ gwĩtwo wa Kagũre Wangeci wa Kagũre eharĩirie mũno nĩgetha oke akũmenyithie ũrĩa gwatinda na nĩgetha ũmenye ndeto icio wega na cithirane na njĩra ĩrĩa ĩgwete mũndũ ngĩnyonera amboi a mbarĩ ya Wendua Mũthuri ti Njenga wa Mũnyua na Mũthuri ti Ndonga wa Mũnyua na Safia wĩtagwo Manase mageithio na tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ njũĩ nĩ ngũtirio nĩ Wangari rĩ thayũ reke twĩrĩgane asanti